Tikana na ripoti yotumulike ripoti igi kuria muiyuro wa mai uria ukoretwo kihanika kundu gutiganite athiete na bena komakia dogo ko fururini haikali account ya Nyeri maugite marahetukira morito kuona juwe iria matomagira gutaha mai ne ihurite mai ko guko micie gutire na mai oho ni maugite ati uri minagua ni utharalitio amu ne mara kana kuna mai ne mara hete ginya gia megoda ine yao matikito wa mohoro Frida wa murage na gugurite matora ma county ya Nyeri na tuhariria report ino bura era ikoreto egithina mbere na kura wuko fururine ne ikoreto ekiga aikari na guoya na makiri aremi kuona ate uremi wao ne hutecho ne bura ino na ginya ge kure ado makoreto magiikara aikari a kondo na kondo mwena wa Nyeri ni matarire uria mbura ino imahutetie makiuga ati jo iria makoretwo magitaha maai ma migunda na nginya kwao micii matigota kuingira kuu thaici itu ni hapo ina roe rolo rogwitwo marigu ya na njuge wa mbere nituria maku tondu kwa ihinda inĩ rĩrĩ rĩrĩa nĩrĩihũrĩte mũno tondũ ngĩkara niĩ haha harĩ handũ tũringagĩra nĩgetha tũringe mũrĩma ũrĩa ũngĩ nĩtu nĩtũrĩmaga kaingĩ mũno doma gutwara macani kuringia mũrĩma ũrĩa ũngĩ na rĩu thaici tũtirahotekeka gũkorwo tũkĩruta mawĩra macio tũrathiĩ ũrũrũkaga na bara ĩrĩa yothe rĩu haha harĩ andũ mageraga haha kwa ihinda rĩrĩ matingĩgerera ho tondũ tũmĩgũrũ tũrĩa twarĩ ho nĩtwakuirwo nĩ maĩ aciari nao magĩkaĩra mĩtũrĩre ya ciana ciao tondũ nĩ cimenyerete gũthakĩra njũĩ-inĩ icio no kuumana na mĩiyũro ĩno ciana citingĩhĩta nginya gũkuhĩrĩria tondũ no mathiĩ na maĩ oho aciari magĩtaarĩria wagagu wa ciana ciao rĩrĩa macukuru makire kũhingũrwo na rũrũ rũĩ nĩ rũtũteithagia mũno tondũ gũkũ nĩ tũrĩmaga ndũma na macani nĩ rũteithagia na kwa kahinda ta gaka tũra mbura ĩrĩ nyingĩ rũĩ rũrũ nĩ tũretigĩra mũno tondũ nĩ rũrarehe madhara maingĩ tondũ ta ihinda rĩrĩ kũrĩ hĩndĩ maĩ marakinyakinya haha ona rĩu nĩ ũndũ kanyua gũkwarĩte rĩu hatirĩ maĩ maingĩ tondũ nĩ tũkomagia kinya ciana haha macani marĩ haha igũrũ koguo akomagia mwana haha thĩ no ta rĩu kũrĩ na mbura nene rĩ ndũngĩkomia mwana tondũ mwana na nĩ akũgucio nĩ maĩ macio naingĩre thĩinĩ wa rĩu nĩ mbote kuona haha rũĩ rũrũ rũkinyaga 14 Migunda nayo ĩkĩhutio na kũihũra maĩ kuumana na mbura ĩyo na kũngĩ maciaro ma migunda magĩkuo nĩ maĩ na kwoguo ũrĩmi ũgatharara onokorwo ũrĩmi nĩwo ũtongoria mũno mĩena-inĩ ĩno rũĩ rwitũ rwĩtagwo Marugũya ndukĩcia hakuhĩ mbura nĩ ĩkoretwo ĩkĩneneha mũno nĩ tũrona rwambĩtie kuuna na nĩ tũretigĩra ĩngĩthiĩ na mbere ũguo thutha wa ndũma mboco mbembe cihota gũkuo nĩ maĩ rũcinĩ rwa kĩroko gĩa gũkuya ũmũthĩ nĩ tũkorire gũkũ maĩ matũihũrĩte rũĩ-inĩ nĩkuo tũrĩmaga nĩ tũrutaga irio ta ndũma mboga nĩ tũtwaraga thoko rĩmwe no kĩroko gĩa gũkuya ũmũthĩ kũringana na ũrĩa rũĩ rũrathiĩ rũkiuraga tũtingĩhota kũgĩra ona kĩ no ngai twahoya ngai atũnyihanyihĩrie mbura ĩno tondũ ĩngĩthiĩ ĩkiuraga ũguo ona gĩa kũrĩa no twagage gũkũ na macio nĩ mamwe ma marũĩ marĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na aikari nĩ maramakĩra mĩtũrĩre yao ciana ciao na ũrĩmi wao ĩkĩribota ceceni ya GTN TV rĩtwa rĩakwa nĩ Frida Murage.